Thank you Jenga muthenya wa umuthi na no watema mohoro tukaga ugutema mohoro kwira ndo meruta iko ugutema mohoro no matema na njira njega muno asante sana na umuthi Jenga ni tabarire baita baingi kama utwenda kumu invite maundu ma kama udaria ma amenda muno ma ndeto cia ngenda cio kinyaniria oigaga ekwenda guikara ngathiti-ini riu ke twi invite Kamau akang'ethe hari debate ino Skiza niduu tondu turoiga twi kwari na cassette kwari kana CD kwari kana thani cia tene no riu uroiga ati muini niaguthieine no acoke arehe rwimbo thiini wa guku register na no gutura process na thukume ategutinda akiururia mathani na guku barabara niki githia na mbere so no agweta jani wega muno uri ajire cassette igithie CD igioka riu to the digital platform right now kono introduce digital platform digital platform Kenya they one of the biggest if not the biggest platform area muini arahota uthondeka mbeca nayo tondu ni ndutite nao kuma rire anjiria kuma twanjia guku ni hinda rigana ate riu ni 1 year no ni ndutite na Skiza carbon nyingi there's been an exponential growth ni ithiite na mbere growaga riu thaici tuikarite ha muini ndarategemea guthie kwendia CD so long as ni arehe nyimbo na ni to upload thiini wa platform muini ucio ni aguthondeka mbeca riu Twitter Royal Media to add another angle to it advertising to gihota go push muini ni aroma from zero ora turona haha uramrona kauga rwimbo rwa ng'ania kodine no kodine yo kogo muini thiini wa Skiza ni akuhota kuona mbeca ena neta mwandike basically maita maingi uria uhoteta kwendia muno athukumaga ta kiugu ta mweri kana mwaka kana icio ni ciake thondeka mbeca njega thondeka ni mbeca njega mukerenywa mukerenywa kindu gikutika mbia na ucoka rehwo naki igwaria from my view guku gwitu turamuria through nego tuhe bank yake bank account kuma 70,000 guthie iguru tukumikiria bengi-ini no agikorwo ni 50,000 70,000 guthie thi tuguikia M-Pesa-ini so there all that paperwork tunacio na turamenya muini witu no na athondeka mbeca cigana agenda kindu gitagwo transparency tumwire report ria irehete mbeca ici tukumuhe no hote kuona thimu-ini ndunyo yakwa irathie atia no hote ku access kana no mwaranirie na I think it's still work in progress hena platform ya thondeketwe ungihota kuingira nigetha urore no bado ndiri complete wega pio no by dialing *622# no hote kurora naone uria nyimbo ciaku kana mathako maku mangerekana uria indo ciaku iria wikirite kuihana he mundu ndona haha akiuria ati muriega Jenga na ihura mundu ahinguraga atia view sasa wanjiko kuma rwai so todo wa kindu gitagwo copyright no maga ukorwo na contract asaine maratathi na arehe nyimbo ciake so no wabici itu tuna contract asaine na atuhe content so from there the rest is netukuhingura view sasa yake koguo mundu agoka ugasaina contract nigetha later ndugakiuge nyimbo ciaku cie view sasa na nduheanite rutha na nduheanite rutha koguo contract ni very important koguo nyimbo na clips iria ciothe mundu enacio ugoka nacio andu magakorwo makirorera koguo nita content ino hihi tutanoka kuri ndagitari ri no rwimbo kana niki initially ikianjia ciari o rwimbo peke yake no no itagwo Skiza tune iyo ni itagwo Skiza tune karugambi karia huragira mundu thimu itanajia wahurira mundu thimu aiguaga oti thini amato riu ni rwimbo rukoragwo hau rwa muini
riu hando ucio ngetana nyita thimo ri ugakorwo ugithikiriria karwimbo kega hau na as much as ando mara download rwimbo ruu niguo muini ara benefit. Ni ndaigua karwimbo hindi ndahura thimu ni ngutinio kanyamo we ndugutinio no mundu urenda karugambi the Skiza wakaga very funny ni entertaining your callers riu we urahura ri we ni uratuka entertained at the cost of the ucio urahura ucio riu ni getha maintain Skiza yo thimu-ini yake o muthenya arirenga go ciringi imwe o ciringi imwe just to entertain you. That's how hari thiko thate hari thiko thate no muhe kanya ingikorwo ndire na kindu riu na kaya time riu na ya time riu de korini so ikaga ni auto renewed so auto renewed every midnight riu okorwo ndina mbeca ri de gutuka renewed so ndugukora nayo thimu-ini riu waikira mbeca igatuka renewed. Okay hari mundu ukwenda kuingira Viusasa we mwenyewe ndi mucie ndina thimu yakwa na nigwenda kwanjia kwirorera maundu matiganite na nyimbo itiganite ngurumirira makinya mariko nginya ndigire ndina application ya Viusasa? Uguthio Play Store for Android alafu download app ya Viusasa alafu ure subscription as little as 5 bob of this content yothe how ni kunyoneria makinya mothe yukune makinya mothe na how to pay wariha ciringi 5 ciringi 10 ukahingurerwo content yothe urenda kuona kiria giothe ukwenda kwirorera internet internet ni ndahingurerwo ndariha na muno gutumira ki either Mastercard Mastercard M-Pesa Airtel Money hari ingi kano icio no cio ndarikia harafu gwikate riu to mwaka ugikorwo wina data riu haria ndi hena either wifi kana na data ni mwene riu nyone nginya riria ndenda kuinina ndinini wone nginya winine okay ndagitari Kavata no akigwa riu twi guku na to tuheaga andu tugeta andu kuma na nja no akiona na ithu twina mugeni witu na ni umwe witu mwini wothe tucemanagia nake haria nja kanjira ndenda kuona kuria kuria ku tamoria riu mwakinjuria kuria ndakoragwo ha parking kuria koragwo kuri mundu munene muno riu ri haria turari horo wigie giathi ta giki ndagitari ndamutugutite njenga amwe makiri na arumiriri ingi muno thiini wa online na hino kono maragioka makiri njira no hari mundu mwithi tondu winao multimedia winao Kirinyaga University mareciria ati hari horo wigie thimu bwana Ndiritu reke gerie ku explain ni kitu nyamutu raigwa twetagwo Skiza na Viusasa tukaga ni njaragia horo wa innovation ithatu iria itumagirwo thiini wa thi gucenjia makambuni sustaining innovation ni innovation iteithagiriria product yaku kwa ndanduka engikorwo ni hakuhi kuma marketing na example ringi ni tole urona Omo with Powerform Plus riu ni sustaining innovation ni kugeria murageria product yetu re marketing no kigo Omo kiri oho no Powerform Plus yeno ri ni sustaining ni kumi sustain marketing iyo ni njira imwe iri ingi nayo ni efficiency mukorora mitambo yanyu mukeyuria atiriri ni haturatera mbia ringi ni bureaucracy kana ki na iria njega muno yana example ni Citizen no ni ahotie kwehutia inefficiency cia thirikari service ukiheo service ni thirikari iria abanda muno thiini wa thi ni twitaga disruptive kana empowering innovation tondu innovation niyo noyo yongagira mawira thiini wa thi gutiringi ici ingi cio ni kunyihinyihagia mawira na ikaga kaundu kanini muno tondu uria ikaga ni ati iroraga andu aria matarakinyirwo ni product fulani magathondekaga product kangikinyira andu acio tariu ngirora Viusasa na Skiza ri he muini utari wa gikiro kia iguru no ni endaga nyimbo ciake onacio onage kanyamu kuma gwicio kana cioneke kana ciguike mundu ucio ndangihotia gukinya TV-ini kana mundu ucio ndangihotia gukinya nginya radio-ini
no riu ni hathondekirwo ga platform kangĩmũhotithia onake rwĩmbo rwake rũkaiguĩkaga na no igua nĩ mũndũ wa harĩa thĩ biũ twambe tũtigane na igũrũ nayo view sasa harĩ mwana ingĩathire ithondeke nyamũ ici twĩtaga video on demand tu video tũtũ tũnini tũmathako tũtũ tũnini mũndũ ũcio ithako rĩu rĩake rĩtikinya haha inoro no arenda rĩoneke na rĩiguĩke nĩ andũ view sasa ĩgoka ĩgateithia mũndũ ũcio agoka akahota kuoneka mathako marĩa ka kaũndũ karĩa mareka kuoneka reason ya maũndũ macio gũthiĩ ũguo nĩ atĩ ũmũthĩ thĩinĩ wa thĩ kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno nĩ gũthondeka content in fact na makaga mũno nĩ mwana cia university iria ireka mass communication to ciothe ikoragwo ikĩrora gũtuĩka presenter no ũndũ ũrĩa wa bata mũno thĩinĩ wa thĩ nĩ content development tondũ ta rĩu Skiza mendagia content ya mũini view sasa mendagia content ya mũini Facebook nĩ content citũ makoragwo makĩenda koguo mũndũ harĩa arĩ imwana icio harĩa iricagia nĩ gũkorwo cikĩũria kĩũria kĩmwe nĩ content ĩrĩkũ ndingĩthondeka ndwarĩre platform ici nĩkĩo hote gũthondeka mbia akorwo ti ũguo na arĩa mareka ĩti magie nĩ kwĩyũria nĩ mũndũ ũrĩkũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ uri na bata ya gwĩka kaũndũ na ndarakinyĩrwo nĩ kaũndũ kau nĩ ũndũ hatirĩ na platform yo ũguo rĩu nĩkĩo kĩathondeke platform ta view sasa kana platform ĩrĩa nginya ya gũthoma ĩkinyĩre mũndũ ũrĩa ũngĩenda gũthoma kothi fulani no ndangĩhota na agathondeka mbia koguo nĩguo nyamũ ici ithiaga ũndũ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ biacara ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa thĩ right now nĩ ũrĩa andũ mekwaga mawĩra nĩ andũ mawĩra maitũ megũthira kwaga mawĩra nĩ biacara ĩyo nĩ biacara ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa thĩ right now wagi wa mawĩra ũrĩa andũ mekwaga mawĩra mekũbutwo mawĩra na ngũkũhe example ũngĩrora Facebook rĩ ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩka rĩ nĩ kũhotithia mũndũ ũtathomeire nginya wĩra wa journalism gũtuĩka journalist koguo ĩrehutia wĩra kuma kũrĩ expert ĩgatwarĩra garagaria atĩ nĩ ikũhota nginya kũruta wĩra ũrĩkũ tugaga kahogo ĩno ũrĩa ũrarutwo nĩ expert koguo expert arĩa makaga mawĩra no magakirieti mawĩra mangĩ maingĩ kũrĩ andũ arĩa matangĩrahotire kuona mawĩra mũndũ ũrĩa ũkũhota gũteithĩrĩria kambuni ici citũ ũrĩa ikũbuta andũ aingĩ biũ na ithondeke opportunity cia andũ angĩ aingĩ na kũu nja ũcio no mũndũ ũrĩa ũkũhota gũsurvive na nĩguo example rĩu ya bengi tondũ wakĩngora hau ũngĩrora bengi rĩ mĩaka 12 mĩthiru rĩ kwambĩrĩria bengi ũranindaga bilioni 5 na microfinance ũranindaga 250 million capital ya kwambĩrĩria ũmũthĩ ATM atĩ deposit take microfinance bilioni 2 milioni 250 kauta kau ũmũthĩ ũyũ rĩ mutumia wa gĩcagi wĩna gatuka ena bengi yake gwĩtwo M-Pesa na agent na ciringi 100 rĩa 20 koguo bengi nĩ yahutire kuma kwĩ expert arĩa metuaga expert no mangĩruta wĩra wa bengi thomete mathabu tũrĩa tũrana tai na tũramu gũkũ ĩgĩikũrũka kwĩ mũndũ wa kawaida atĩ mũthĩ mũndũ tarĩ expert nĩ arahota kũhe andũ mbia na agacoka akahota andũ makamũrehera mbia na agacoka kũhota gũtransfer mbia icio rĩu ũguo nĩguo disruptive innovation icio iwakaga na roraga kũrĩa andũ matarakinyĩrwo nĩ product no mende product ĩyo YouTube nĩ disrupted trust you TV ici TV cia kawaida no tuge nĩ cie disrupted tondũ rĩrĩ imwana icio rĩ oicio tũraria ũhoro wacio rĩ nĩ irahota gũthiĩ gathondeka gacano gacio ga TV ikoyaga tũmohoro ndimenya kũrĩa irutaga link o kũrĩa iria imwana nĩ gwĩka cikaga nyamũ citaga embedding atĩ akwandĩka kohoro kega mũno harĩa no agakirike gũtwara inoro heading no agakirike gũtwara inoro okay nĩ advantage harĩ TV ici mainstream TV tondũ rĩu rĩ no rengehia andũ arĩa megwĩka atĩa megũciona no hei mwana irahota gũkorwo na mbica iria andũ a media menacio na magakoragwo gathiaga TV gake ũgakoraga maũndũ marĩa inorwe inamo no kade mũndũ ũcio enamo na rĩu mũndũ tani athia akora mohoro macio rita rĩa mbere na rita rĩa kerĩ na rĩa gatatũ rĩ no nĩndagĩa trust na nyamũ kau na katarĩ kũrenga rĩ koguo no tuge atĩ
nenda icio na hau nginya cia YouTube no ira play role yo ya gutuma nginya andu mambirie gwiciria uria megũikara thĩ ĩno especially aria mandĩkĩtwo in the mainstream media. Then mundu ũngĩ akĩũria atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndoka ndekĩra content yakwa na ndakũrehera ngwanjia kũgĩa mbeca atĩ? Okay, warehe content na wandehere uguo content is key, koguo ikorwo content tondu wamenya ni andu aingi marathondeka content na ingi ona ekirwo hau ndi kwendia, koguo agukorwo ina expectation nene na atuike disappointed. So we warehe content na nitwekira hau na nindaku advice, there are all those tricks that you ugwika na ciothe most of them because ira revolve around social media and all your social media platforms. Ta wina Facebook, wina WhatsApp, wina Twitter, wina Instagram. Riu na wina offline no uthie kanitha basi. Wina code yo ndakuhe. Ithi ndia kuhe code. Riu ni upon yourself woe code yo wajie kume market. O haria wathi ukamigweta. Uthie Facebook yaku wekere hau na no wekere na ka video kanini nigetha wanirire. Uthie Twitter, Instagram, WhatsApp because WhatsApp ni very powerful todo ona nita irathi gwithuka Facebook. Andu ni marekera a lot of WhatsApp statuses. We handu aguthi wikira indo itaraguteithia ikira wira waku hau. So within wikira rwimbo growth curve yao ore dimirorete no yoreta 3 months otajite kuona kindu substantial. So in that third month then when now you get to besha iria ithe turehega kuma ciringi 10, so long as wena ciringi 10 ni ugutumirwo M-Pesa ine igoka. So long as dina back ya M-Pesa register ona retore yaku besha cie datumirwo besha ciaku kagutumira itukihera Skiza tuingire he view sasa. Ni ndarehe content. Ni ndoka ndakurehera content ndakwira tusainanire. Ke how naho guthondeka mbeca atia? How now I don't know mafatire matumire kindu gitagwo the share button. The share button is very powerful on thini wa gadgets ici citu. Ndio nenda gwikira content yaku view sasa inire. Nduguthie wikare thi uthie ukome nawe wajie gushare ko urathie gushare indo icio itari na fatari ukera andu no one content yakwa haha and then content yaku ikajia guthiuruka. So as many people as marerorera content yaku how ni uragia na kindu ni kugena mbeca and the same process ya Skiza ni gutumirwo mbeca ciaku M-Pesa ine o mweri turehega o mweri without fail. Koguo o mweri mundu ena kanyamu karia enako o mweri andu makiuga horo wa unemployment hena andu mena salary o mweri magiega salary ni kurite kiuria ni the top is like a 6 digit. 6 digit. There are people getting 6 digits. Magana Oga matata kana Dogazi kuma ngirigana guthi na iguru. Igana ona tigana letagwo ifati. Ifati mafati kadhaa. Mafati mengi Mafati mangiaka. No kena basi hau mwinini. O ugo tu o rwimbo rwaku. O rwimbo rwaku. Akaiga handu platform. Na riu seu platform ni nyingi basi wena platform ya Skiza, wena platform hiyo, wena YouTube. On YouTube bado wado no mara monetize through the YouTube. Todo ne gukira kindu. Koguo no hote kurehe indo ciakwa njikire YouTube na ndehe view sasa. Kana no ndehe view sasa na haikari uguo. Tondu ingine ndaigwa makiuria atiriri. The view sasa ina advantages yayo. YouTube na wekire na mawega mayo. View sasa of course ni Google view sasa ina advantages nyingi tondu content ile ukuona view sasa ine do game kora YouTube. So what is the difference? The difference is content ile customized for Kenya. Ile ya kure mashinani.
tumathako turia tukuria thi utangituona YouTube ri ni gutuona view sasa ini riu ri agikorwo ni usainite exclusive contract na view sasa ri ndugigitwara YouTube no agikorwo usainite an exclusive basically an exclusive ni kuga no utware kuria ukwenda itaru muini urehete rwimbo ri ni abatie gukorwo ni autwara YouTube ni arurehete thino wa Skiza icio ni platform ni non exclusive Skiza abomurite kado jeheria Skiza riu YouTube na view sasa ri no sign non exclusive kuga tiri ndarehe rwimbo video yakwa view sasa ndigathie kundu kungi nigetha andu aria othe marenda kumiona magufoso mathie view sasa and then now traction yaku ni gukorwo ije iguru no kana uge basi gutwara platform ciothe tuke ni non exclusive giana channels nyingi revenue streams jeka kuguo no tau tungiina na njenga toine itho toine tamana gituko jeka no toine akapela no tutuike believable riu ithani yo imari tau kai ko rigitwara content na thimu ri no tukire thino wa Skiza no thimu igikorwo resolution yake ni njega ti ire hana todo quality now ni very important ndoko tutiga kurehera marebe tukire nyingi ogwa Skiza kana view sasa ndau either tungithondeka tuga ati tondu anake amatiro na mbia twasimu aria mekuria kwa multimedia kana aria mekirinyaga ni moya karwimbo kana meario no ginya yo high iko na high resolution kana agikorwo content ni njega no menya hau gucoka bado content ine kugu ni content ni mwathondeka acapella njega mwena mic ya na ni njega muno ona ni rathi viral kila handu atiri bata guthie viral social media na gutiri kindu rathondeka na ndurathondeka kanyamu so at the end of the day ni gutu njenge ni ndakuona handu yani ni rathi viral no ndurathondeka kindu ndurehe kanyamu kau content iyo ri tumikire view sasa and then you are able to monetize okay ndenda tuikerie tugicoka ri mundu gwitwo Ndungu wa Nyambura oiga my phone is my bank, my phone is my computer, my phone is my time manager, my phone is my dictionary. Akoga basically right now losing my phone costs me much more. If only this gadget is used appropriately, it can do much. Hemo dogenake oito Zakari Kago. Akoria, can you talk of available online jobs that one can do using a phone? I believe this can reduce unemployment, especially jobs from other countries abroad that can be done by people with phones in Kenya. Not to Urania, Wewe University, lecturer wa university. Nidaigwa he anake, ntahe umotora he agohoro wake, mwire turu utigete wira, utigete thukuru, tondu we arekira andu research. Mundu wi Ruraya, mundu wi Sydney, agekirwo research ni mundu wi guku Nairobi, agatumirwo akare hachekeri nake akare hachekeri mwiritu ucio akaona arathondeka mbeca nyingi ona gukira gutinda ikarite haha aguthikiriirie kona kama gutigana nakio awe ambe agacarie ki cikari ciake mani mo maundu mara tukurania and especially hari aya marikitie university mundu angiona atia wira ni atia ni mawira mariku meho online mundu angiruta ne yonere wa kanyamu tabarira ya kimuri ndungigwa maundu ta maya kundu kungi tiga haha reke tuikirie